Niĩ njĩtagwo Kĩnyua Iratũ kuma Maono Lads Limited, na nĩ thengiũ mũno ndoka nĩ ũndũ wa kwaria concern ya ũrĩa kũrathiĩ na mbere kwa mũrage wa Modern Furniture Pacific, na ndona kwĩna andũ maragoma na no doubt kana andũ acio maratongoria nĩ a family, tondũ ena andũ ndona nĩ ta manyuĩte no ndikĩũĩ nĩ atĩa gwagĩthire, no nĩ mũkĩndarĩ ho nginya hĩndĩ ĩyo mũthenya ũcio kwahĩire, na ona iko ni kihoto kiraashario inaweza tafutwa na njia ingine. Kwa hivyo nataka tu niseme kwamba vile kunafanyika si vizuri, hata kama mtoto hapatikani, hata kama kujulikane vile kulienda, kuna vile haki inaweza tafutwa na njia nyingine. Kwa hivyo ningeomba tafadhali wacheni kuzuilia kazi ya mtu, kwa sababu kama kuzuilia si ati ndio itafanya haki ifanyike. Imagine mtu amechomekewa, hata kama ni nini kuliendelea, na Saidi anajaribu kurecover kile kitu alipoteza, alafu saa hii kuna watu wengine pia wamekuja kusimamisha kazi. Hapo kuna shida. Na kama kweli ni mtu anatumika pale kuharibu ile kazi, mimi ningeomba tafadhali ujirudie, ujiite mkutano, kwa sababu kama Murage ni Mungu amembariki, hakuna mtu anaweza fanya arudi chini. Na kama pia familia inaona hakuna haki haikufanyika, kuna njia za haki huwa zinatumiwa, lakini sio kusimamisha kazi ya mtu. Kwa hivyo nataka kwanza kukashifu hiyo mgomo na hiyo kitendo, niseme hiyo sio, that is not the way to go, and we have to look the way to go and the way we can get justice. So I want to comfort my brother Murage wa Modern Furniture. I want to tell you all will be well and truth shall be known soon. Na kuna watu mimi najua watakuwa na aibu. Asante sana. Nĩndamugeithia andũ aitũ, ndĩnyihĩtie mũno. Ndoka kuga atĩrĩrĩ, kĩhoto kiunaga o ta mũgete, nake mwĩĩri eĩtaga nyoko. Ingĩongerera no njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ ng'enda thĩ ĩtarĩ mũtegi. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ ona ũngĩkorwo wĩ mwara atĩa na wĩ mũũgĩ atĩa, no ũgacemania na mũndũ mũũgĩ gũgũkĩra. Ona ũngĩkorwo ũgetete ũta waku atĩa, kĩhoto gĩoka, ũta wa maheni, kĩhoto gĩoka no gĩkauna. Ũngĩkorwo wĩraga nĩ ũĩ mũno, wĩĩtaga nyoko. Kĩu nĩ Gĩkũyũ. Ndaria ũguo nĩkĩ? Ndaria ũguo tondũ rĩrĩ, ndathiĩ gũbuata maũndũ maya ũrĩa marathiĩ social media ma mwanake ũyũ gwĩtwo Jose. Ũyũ gũtaramenyeka kana nĩ kũhĩra ahĩrĩire kwa Mũrage kana nĩ kũũra. O ũrĩa maũndũ maya marathiĩ makĩ-escalate-aga, noguo gap iraingĩha. Na he mũndũ mũrata wakwa wĩtagwo Kĩnyua wa Iratũ. Kĩnyua nĩ ndĩraiguire ũrĩa ũraugire. Na niĩ korwo nĩ niĩ ũrandĩkĩire inbox, kana tũraria nawe ũra comment ũguo, ingĩragũcokeirie o hau twarĩria nawe, na ndingĩcokeria haha video-inĩ. But you did it publicly, I will respond to you publicly. Na ti na ũũru. Nĩ ũĩ atĩ niĩ nĩ ngũhete gĩtĩo, ndanakorwo ona ndĩna maũndũ marangia nguamĩte ona ũtukũ ngagwĩta Kĩnyua na ũkarũgama nani. So I have nothing personal with you or against you. Your remarks nĩcio irenda some correction. Tondũ weri ũraugire no gũkorwo andũ marĩhĩtwo mathũkie wĩra wa Mũrage, na ũrauga nĩ kũrĩ na njĩra ingĩ cingĩhũthĩka cia gũsolve that issue. No ngwĩhoka ndũthikĩrĩirie mwena wa family wĩigue ũrĩa marauga rĩrĩa marakinyĩra kĩhoto kĩao, na rĩrĩa marenda kũmenya mwana wa weku. Ũkĩaria ũhoro wa wĩra rĩ, compared na muoyo wa mũndũ rĩ, what are you saying my friend? Nĩkĩ ũroiga
tũraria ũhoro wa muoyo wa mũndũ. Muoyo ndũigananagio na mawĩra na mbeca na kĩ. Muoyo, life is so precious, ndũngĩgũrĩka na mbeca. So hau ndinaigua hagĩthiĩ wega. Kare ndũigana marĩhĩtwo mathũkie wĩra wa Mũrage. Kaĩ Mũrage mũtongu atĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Atĩ nĩwe rĩu focus yothe ĩrorete nĩgetha andũ othe makarĩhwo mamũthũkĩrie wĩra? I don't think so. Hena ũndũ wĩna gathĩna handũ. Mbote Njogu nĩ araririe na aratarĩria ũhoro wa atĩ mwanake, agĩtarĩria wega kĩrĩa kĩragiria na Mũrage arie na andũ arĩa a mwanake. Na arauga mwanake nĩonekaga nĩonmire no agĩcoka matiũĩ kana nĩacokire. Nĩaumire no matiũĩ kana nĩacokire. Hau hena gap. Tondũ ũngĩcoka wĩra-inĩ wa mũndũ ũkarare akwaga kũmenya atĩa nĩ ũrarara kũu ũkĩruta wĩra. Kuga atĩ nĩ kũrĩ na Maathai mokire na marĩ na ngui nĩyo yaingĩrire kĩhĩra kũu. Ngui ĩyo ya Maathai yarĩ gĩtumumu ĩtetigagĩra mwaki. Ona hau hena gap. Andũ othe no marahũke mari ũrĩa mekwaria na mauge maũndũ marĩa mangiuga, no nĩ atĩrĩrĩ, muoyo wa mũndũ, thakame ya mũndũ yaitĩka ĩtũraga ĩraga Ngai ndĩhĩria, nĩ nginya rĩ ũkandĩhĩria? Angĩkorwo thakame ĩyo nĩ itĩkĩte, niĩ ndiũĩ, no angĩkorwo nĩ itĩkĩte, gũtikagĩa thayũ ũmwe ũtonekete. Gũtingĩgĩa thayũ. He mũtumia ũrekirwo interview nĩ MC Zaku na arauga atĩrĩrĩ, akĩaria gatagatĩ-inĩ ka mĩario ya andũ, arauga atĩrĩrĩ, atĩ andũ a wĩra makiuga ũcio mwĩrĩ tuona nĩ Jose makĩrĩraga. Onokorwo ndanahatereria nĩ agweta mwĩrĩ ũcio tuona nĩ Jose. Nĩ arauga nĩ arathiritanirwo nĩ kĩmwana kĩho tondũ nĩ araria. Nĩ arauga andũ a wĩra nĩ maramwĩra maũndũ maingĩ na he mũndũ wamwĩrire mũtikona Jose rĩngĩ. Ũcio mũmwĩri madam ũcio arekwo interview no ũcio ũrathiĩte gũthiritana na akiuga ena undaku, othe nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gwa CID kwandĩka statement. This is a very serious issue. Hatirĩ na itherũ. Hatirĩ na itherũ. Karango wa Mũraya arandĩkire uga we nĩ aigua nĩ maria na Mũrage na amwe na kwĩna mũrũrũngano na aroiga we, Karango araugire we angĩenda kĩhoto kĩoneke both sides. Ũcio nĩ ũgĩ. Influencers arĩa mararia, do not take side. Angĩkorwo nĩ ũciaranĩirwo na mũndũ na ĩkorwo nĩ ũciarĩtwo kuma gwĩ family, atangĩkorwo waumire igũrũ ũkĩgwa, rekei family ĩno yone mwana wao. Mũrage no arathiĩ na mbere na gũthũkũma, wĩra wake no ũrathiĩ na mbere. Family ĩno nayo nĩ yone mwana wao muoyo kana akuĩte. Hii kizungumkuti no nginya harorwo. Thirikari nĩ ĩrore ũndũ ũyũ na arĩa mathirikagĩria me thirikari-inĩ, kũrai maitho manyu haha. We pushed hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Jeff. Ũhoro ũcio ũgĩthiĩ kũrĩa worĩire. But this one Ngai aroteithia ũhoro ndũkorĩre, ma imenyeke na kĩhoto kĩgĩe ho. Ndirĩ na ũru na mũndũ, no niĩ ngũrũgama atĩ kĩhoto kĩoneke. Mũrage ndakerwo mwanake nĩ ahĩrĩire atahĩrĩire, Mũrage gũtigatuĩke mwanake nĩ ahĩrĩire kuo na ndarenda kuga. Let truth be told and justice be served. Na justice until that day it will be served. Kũrĩ andũ megũkorwo na ihinda iritũ mũno. Nĩguo turu twaririe thiĩ harĩa Facebook ũcarie Macharia wa Irimũ ũnfollow na video ĩno ndamĩkĩra haha nĩgetha ĩngĩrutwo mũgambo nĩ ũkũngora mwena ũcio, tondũ nĩ ngũmĩkĩra Facebook. Thank you.